Good. Thank you. Githina mbere na kwirorera iNooroRuciini tuna Mheshimiwa Ngunjiri wa Wambugu ni mbunge wa guthurwo kuma kuria Nyeri town, Nyeri county kuria kwina mbura nene muno ihinda-ini riri na no turageria gwethana na mwandiki wa mohoro Martin Munene no mbura ni nene muno kuria kwa Nyeri. Reverend Mathenge aikaraga Kiamumbi arauga the issue of corruption should be addressed by BBI. BBI yarie wega cara rukohoro wa ungumania tondu angiko hari kindu kenyarire bururi ona gicoketie Kenya na thutha ni corruption na inywe ambunge a Mount Kenya mugerie muno Mheshimiwa wa Wambugu mwike oguo kahua na macani ri karutirwo wira andu matige ku blame president. Yes, andu matige kugate president no tararuta wira tondu riri kaitwa muthuru wa mugeke atia na ugo no president aturie twarisaga na oririe andu aria mari ku atiri mwathurie de wiki ugithura ri wathuraga na MP wathuraga na MCA wathuraga na mawira maya makoro maganitio ithuĩ nĩ ithuĩ tugayaga mbeca ta mbunge ithuĩ nĩ ithuĩ tu focusaga mbeca icio kuria ciguthie tungiuga ta mbunge mbeca ici ciguthie kahua-ini kana ciguthie macani-ini kana ciguthie iria-ini ithuĩ ta mbunge urunda gicitwa handu hangi acha ko ithuĩ nĩ ithuĩ tumwiraga kuria gutwara mbeca we no oke na proposals no ithuĩ nĩ tugayaga mbeca cia bururi uyu ko gutiri handu ona TBBI acha na tikatiba nikio njugire haha kama katiba ndikoragwo bugite uria mbeca ciguthie kama macani-ini BBI ndingiuga uria mbeca ciguthie macani-ini andu aya mangiuga uria mbeca ciguthie macani-ini nĩ ithuĩ na tutumagira example ya muthuri mwata wakwa muno witagwo Tiren mubunge wa kuria Rift Valley Tiren oire uhoro wa mbembe Silas ahura wona guo makiria kumuhura andu andu matiendaga ndakire murengo wa andu aria angi akawaida amwe ucio makiria kumuhura reke ngwe raia marugamire nake kinya aya mari mwena uria ungi magiuka mwena wake ndu arakua na niwe mubunge arakua no horo wa mbembe riu mbembe cikoragwo ciroretwo uria cigo ni kurorwo ithuĩ na ithuĩ niĩ na niguo twenda gwika ithuĩ tukukua na maundu ma ahuri biashara itu wajiti na andu amatatu ni undu wa governance tukue no horo wa macani tukue no horo wa iria tukue no horo wa matumbi tukue no horo wa mucere na andu amiru nao tumanyitire tukue no horo wa mira ithuĩ nĩ ithuĩ kahinda gaka twiho na nikio Uhuru atwiraga twabe tutigane na maundu mariuka matha icire mu Kenya renda kumenya atiri niki ndi nakio muhuko ndirathie ndirarima kahua ndiragetha ndatwara cooperative return yako irari negative niki unu mtu unuko tugicira haya good thank you no racira wega Mheshimiwa Benjamin eitora ria shaka arawejera kama BBI ni njega ni rehwo kwi Wanjiko na tutikederio guoya ati ikuthira bilioni 20 niki kira matura na bururi wa Kenya bilioni 20 ciago ni mundu umwe iri na thina ikiri iragia na thina gwatuke gutwarirwo Wanjiko kama udire ndaigwa mundu aiya arikagwo atia ninge no irehwo githurano-ini tuikanirie hamwe ni Benjamin ari kuria chakarauga andu matikederio guo ati ni kuria mbeca nyingi maundu meri point ya mbere ndikane nake view bururi uyu ni twehe na bilioni 21 cireirwo muthenya ungi ni undu wa Kimarel cireirwo ni mundu umwe kacirwo ni ka group kamwe marahuthira mbeca icio reke ngwire kama utungitukia ati tugutumira bilioni 20 ni undu wa BBI mbeca icio cingiriha Wanjiko undu no nginya kwandikwo andu a returning officers kwandikwo andu a guthomithia mbeca icio guka kuri Wanjiko citikunengerwo muthungu acha koguo ni ndiamenya andu mauga citikatumĩrwo niki ciana cia Wanjiko cikwandikwo wira kahinda kau kani meri 3 kani meri 6 koguo angiko andu aya marauga mbeca citikahuthirwo ri maenda cithie ku ndu ciho number 2 ni ndingiuga tuti kwena andu marageria kuga ati igatuika ballot ya mugwanja reke ngwire kama tutingithie githurano tutekumenya twathi guthondeka thirikari hana ati tugithie githurano ri turathie ballot tuthondeke thirikari either ya president kana ya prime minister etungithie tugwithie prime minister twebangite twathie prime minister ka tuthie tumuhitukie na rutire bangite tugutumira miaka iri iwengi tugithondeka thirikari njeru no nginya turikanire o riu tene no gwati munene muno no tajira ati angiko twegite riu angiko ni twathire devolution thirikari no ya devolution angiko twekire referendum 2013 tuge turenda counties and twenda governors ni magiarugamite acha na giko ni marugamite me governor tuge tutiramenda hagiathire atia so no nginya twebe turikanire thirikari twende hana atia mbere ya githurano ni twithie githurano ri giko ni twathi gubanga prime minister tukoro tubangite mbere ati aingira office ri akautaga wira handu fulani nego hendo Mheshimiwa Ngunjiri ogwetire na ndirawiciretie ati aria mararega referendum ni gwitigira maretigira tondu yahota gucomora andu angi matareciiragirio ati ni wiru kiharo giki twina kio ri kironeka ta hari na mundu umwe wi mbere muno ya andu aria angi makona riu ha tungihingura
kamurango gwikwo teti wa referendum hata kumira mundu ungi Matiang'i hota gwiyakira ho harona Musalia Mudavadi kana Kalonzo kana mundu ungi eyakire hau na riu eyakari agukorwa agikinyira uyu no riu tungigenda kuga atiri tutikanaye gwiciri tutikanaye kurugamia maundu ma bururi nundu wa mundu umwe undu na mundu ucio ri mwathani niwe ugaga mahinda nego thengio haya hekiria kia David Ng'ang'a wa Gilgil Mixed High School arauga kiheo kiria kinene President Uhuru agiteana ni gutigira mihaka ya matura mabunge ni ya cenjio tondu wa wingi wa andu kiu ni tuguka harikio no reke nyambe nguthukio kundu gugwitwo Nyeri Town gwaku Mheshimiwa Ngunjiri twaranirie na Martin Munene. Turetha kwaraniria na mwandiki wa mohoro Martin Munene ari kuria Nyeri Town kwa Mheshimiwa Ngunjiri. Munene wage tayari menyithia na njira yo igi tucoke kuri we Mheshimiwa matura manyu mabunge ni manini na andu ni aingi. Yes. Na hau niho niä ndirakuona ho na BBI no ndu BBI no yugite atiri kindu kimwe gitukirehaga bara bururi uyu ni what actually kita withu andu Mount Kenya kia gitumaga twitigire gutuike no kuhena parliamentary system uru tungituika ni twathie parliamentary system tuikaga ati bunge ni iracagura president kana iracagura prime minister ithu ni twahinyirika tandu Mount Kenya niki ndu itiria tukagona cio bunge citiriganite na andu aria makoragwo nja we kundu gutiru majority leader wa bururi uyu etagwo Aden Duale aumite Garissa digweciria he constituency one emwe ya Mount Kenya igana Garissa ka constituency igana o kanini no riu nundu ni mahotaga gwibanga bunge ta rutu etwengira bunge ugu ri twacagurire andu bunge ya East Africa mari andu anana reke ngwire gwebangirwo andu akuma North Eastern mathire atatu niki nundu ithu bunge ri ni ithu turacagura andu aria meguthii no ithu twageria kuingiria mundu witu wa Mount Kenya na no erika twigirite nundu ati twagire gwibanga twigire mundu witu ayangi ni mebangite undu marahota kuingiria mundu o wa kwao despite the fact ati wathi gutara kura cia North Eastern ni 300,000 cia Mount Kenya ni milioni 6 twatwarire andu atatu yala na magitwara andu atatu koguo agikon twaria uhoro wa ma niho mugathi Uhuru araugaga agikon twutwara bururi uyu na mbere no nginya twarie uma na kindu kia mbere uma wa mbere ni ati uria tukoragwo tuhana gikura tucitiganaine niko gakinya handu anini mathe aingi neho turi ti ati tugakinya handu hau niho turi theici aya ciurigire cia gwaku decongest Nyeri Town kana niwe kurutaira ucio kana ni Mheshimiwa Governor then undu ungi tukoretwo tukiria na Njoroge wa Githinji tukimuramura magatheti tone tucikoraga ni Iwanja Rurengo Stadium kurathi atia maundu macio mere turekererie Mheshimiwa Kenya jina decongestion muthuri wetagwo Governor kahigani turutaga wira nake wega muno ifatu na ira turari na CC wake kwa office tugicira uhoro wa sewage na maundu ta macio ni njui ena mubango wa ku decongest ndu ucio ni wira wake wa thirikari na taru kindu kia mbere kire ni kwamba gwaka thoko na kuri akimethorization quarter nigetha town ihinguke na nigetha andu matige guikaraga gaha gatagati na ni njui nathi na mbere no horo ucio koguo horo wa decongestion guthondeka traffic kuhingura bara imwe gucithondeka wega ucio ni urathi na mbere ndu na ni ndina bata muno tutigenda gukinya handu turikoragwo na jam ya ithaa rimwe na mathaa meri town ya Nyeri ni town kanini muno na twacoka tugakabara cia kuhingurania bypasses cia kuhingurania town nigetha mundu akihitukira town number 2 horo wa Rurengo Rurengo ni bara nduite nayo hakuhi mweri riu ni undu tariu Friday dari Rurengo na committee ya sports itogoetio ni Mheshimiwa etagwo Munyaka ni undu ni maretire CS wa sport na mareta CS na PS Rurengo kwa tukakurihitwo milioni 86 ni ndihe wira uria murute ni wa milioni 86 na contractor ni murihe milioni 86 no twathie ground ithui twathie kiharo uria madumoga ground in different wathie kiharo ugakora mbeca icio nduraciona turatwikire twagwire ntugwika audit ya mbeca icio number 2 nie PS na CS magitwo ngakorwo hau nigetha ajokerie ciuria cia kuga atiri giki kiharo mbeca twatukanite tutumirite na mugathe Uhuru niwe wahingurire kiharo giki 2017 agituhe meri 8 agire 8 months ya gukorwo waka ria turari kundu njire ni arokete na andu aria angire matwirire tungimahe mbeca in 6 months ni meguthondeka kiharo kiu no mbere ya tumahe mbeca tunda kumenya ici tumahete ciathire ko koguo ni horo twarumirira na ni ndaheanire assurance mbere ya turikie tamu ino wira wakwa Rurengo no nginya yako yakitwo wa mwicho munduroga ni ndiguthoma BBI guthi mwana uria mutongoria gathie riu okay ni arakiuga gwe no na mutongoria atwirire mundu ethomere ni una ni kuri na andu manjiraga ni Mheshimiwa hari ukanjira tuthie ri ni honga thumira bana ndiakuire wajagura ndiakuire hakiri cia neguo thoma rundu nituthomete ithu kwanza andu amwe na itu ni makoro maria thomu mu ni athome
ni athome nigetha angikuhota tukuranie hakiri hota ukona kaundu we urona ni tarona uke unjire mweshimiwa tathi wongerere gaka tutimundu akauge ati wenda gathoma mundu wothe ni amithome thenge mweshimiwa ni tondu wa mbura nene ire kuria Nyeri tutikota kunyitanira idene riri na mundu gwetwo munene ngwenda uge horo mweshimiwa no kiugaga horo ri kana twambe tuthie kwe munene reka twambe tuthie kwe munene tondu ni njua andu a Nyeri mena churia nyingi muno marenda gukuria muheshimiwa na ni gutwira ka ukorwo na mbara na atumia kana atia mundu gwetwo Martin munene twi kuri we angekorwo mbura ni ya gwago hanini nä wega må no kama unanjuge mbura nä yamba kågua ta yarå haha ndä na må ndå ndä ona nä mbeå njethä kidogo ngwenda tå må he mweke nä getha agä korwo na mweke wa gå kä å ria mũheshimiwa wa gå kå taåni rĩngĩ nĩ atia angĩenda na rĩngĩ nĩ maũndũ marĩkũ angĩenda korwo agĩkĩrĩra mũno ngwenda ũnjĩre wĩtagwo atĩa na njĩra nguhĩ mũno na ũnjĩre atĩrĩrĩ rĩngĩ werĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda mũheshimiwa wa gũkũ taũni ĩno ya Nyeri akorwo akĩrora na njĩra ya hinya kana na ihenya marĩtwa makwa nĩ Maina wa Karĩndĩ kuma Kamakwa ward kĩndũ kĩa mbere nĩ gũcokeria mũheshimiwa witũ Ngunjiri Wambugu ngatho nĩ amu nĩ tuonete wĩra mwega arutĩte gũthondeka macukuru ona gũkorwo agĩtwara Nyeri thĩinĩ wa national politics ũndũ ũrĩa ndingĩenda kuga nĩ atĩ nĩ tũrona nĩ arabuatithia maũndũ maingĩ especially project ya kĩwanja kĩa Rũring'ũ no twende akinyĩre o hau ũguo atigĩrĩre kĩwanja kĩu nĩ kĩarĩka na nĩ tũmũnyitĩte mbaru na twĩ thutha wake ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro ũyũ ũguo wa siasa o ũguo arathiĩ akĩaragia nĩ tũramũtaũkwo wega na nĩ tũrauga ũhoro wĩgiĩ BBI nĩ tũreherwo BBI ithuĩ wananchi ithuĩ aikari a Nyeri twĩthomere tũcoke twĩtuĩre itua koguo tondũ nĩ twaheanire mawoni reke maũndũ macio twaheanire tuone kana nĩmo me thĩinĩ wa BBI ngwenda twarie na Kandenge haha nayo ĩkorwo ĩgĩtwĩra rĩngĩ nĩ maũndũ marĩkũ angĩenda mũheshimiwa akorwo akĩrora ngwenda ũtwĩre wĩtagwo atĩa ndĩrona wĩna kabagi gũcia nĩ handũ ũteng'erete no kwa ndagĩka ĩmwe rĩngĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda mũmbunge wa gũkũ taũni ya Nyeri akorwo akĩrora wa mbere njĩtagwo Henry ndingĩenda mũmbunge wa Nyeri mũmbunge Ngunjiri akorwo akĩrora maũndũ ma gwĩtwo ma security nigetha security korwo ĩrĩ njega na taũni ĩkorwo tũkĩruta wĩra 24 hours na wakerĩ akorwo akĩrora ũhoro wa kĩharo kĩrĩa tondũ nĩ kĩa national government akorwo akĩrora ũrĩa kĩharo kĩu gwakwo tondũ nĩ anake aingĩ anini mena talents gũkũ Nyeri na thaa ici kĩharo kĩhana ũguo ndiũ kĩngĩ gĩthakĩkĩra atĩa tu kĩharo kĩu guanataga gĩgũcoka kĩrehe revenue na gĩtũme andũ angĩ maume kũndũ kũngĩ na kũngĩ moke na nĩgetha nginya andũ aitũ mbeũ njĩthĩ hote gũkorwo ĩgĩthaka na maũndũ makorwo makĩagĩrĩre na wagatatũ akorwo tũkĩrora ũrĩa CDF itũ gũkĩhũthĩrwo nĩgetha ĩkĩhũthĩrwo wega na mũno mũno akorwo agĩsupport mbeũ njĩthĩ nĩgetha ĩhote gũkorwo ĩgĩkĩyaka Yes. Ngwĩciria nĩ ũrakĩigua maũndũ marĩa mareyumĩrĩria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũgitĩri na nĩ njũĩ mũmbunge wa gũkũ taũni ona akoragwo aikarĩire kamĩtĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo ũgitĩri kũrĩa mbunge na andũ magakiuga no mende gũkorwo kĩndũ gĩgwĩtwo ũgitĩri ũkĩgacirio na hena ũhoro wa kĩharo nĩ ũhoro ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio mũno gũkũ thĩinĩ wa kaunti ĩno tondũ President Uhuru Kenyatta nĩ okire na akĩeranĩra kĩharo kĩu gĩa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Rũring'ũ na Rũring'ũ nĩ kĩharo kĩ bata mũno Nyeri nginya Kenya tondũ nĩkuo ũkĩoĩ njamba cia wĩyathi ciokire nĩkuo njamba imwe cia gũteng'era ciakoragwo igĩteng'erera Catherine Ndereba na andũ angĩ na oho ũhoro wa kĩndũ gĩgũgĩtwo CDF andũ magakiuga no mende ĩkorwo ĩkĩgaywo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ĩkĩrorwo no ũhoro wa ũgitĩri nĩ ũndũ ũmwe ũreyumĩria mũno andũ makauga no mende ũkorwo ũkĩgacirio taũni-inĩ ĩno ya Nyeri nĩgetha andũ makorwo makĩhota kũruta wĩra mũthenya na ũtukũ na ngwĩciria mũheshimiwa nĩ aragĩkorwo akĩigua maũndũ marĩa andũ ake marakiuga ũhoro wa ũgitĩri ũhoro wa kĩharo na ũhoro wa CDF no makorwo makĩenda andũ arĩa othe maraheo makorwo makĩheo na njĩra ya waragania na njĩra yagĩrĩire na gũtigakorwo na mũndũ ũraheo ũtagĩrĩire kũheo mbeũ njĩthĩ ona makorwo makĩririkanwo gagũcokerio studio kuma kaunti ĩno ya Nyeri njĩtagwo Martin Munene kabisa thenge muno Martin Munene nĩ riboti icio cia imwe kwa imwe kuma mwena ũcio wa Nyeri ũndũ ũmwe wa makiangĩona mbica icio na nĩ thaka mũno nĩ cia tũkenia nĩ atĩ Nyeri atumia ti aingĩ marathiĩ mĩhang'o rũcinĩ ũndũ ũcio no wandĩgithia arũme no maroneka makĩhiũka rĩu toka kwĩũte mbura handũ arĩa makorwo macomoka marĩa mbere nĩ atumia nĩ makorwo na njuĩrĩ mendaga kũrora kana mbura nĩ yathira biũ mwanake nĩ agũcomoka na acomoke na ihenya na ũndũ ũkoragwo ũru na atumia hapana niĩ ona
in fact kindu kia mbere by the way nie ndi ciana ciakwa ni airitu number 2 ofisi yakwa nderagwo ni auditors moke makaja na atumia ingi muno guku wangu ofisi. I actually work very well na atumia ni undu nao atumia ni manyitagira bururi kabisa na mundu utari na mutumia ndakoragwo ari handu hega neguo haya maundu macio mario security horo wa kiharo youth na kwa ndeka igiri tu summarize nigetha turiki kiharo ni twako twari horo wakio na ni gucokera njuge uhoro wa kiharo kiu nikuo Kipchoge Keino okaga practice nikuo mau ya ukire kumira ria mbere ni kiharo tu nafatana kio muno na kiu dedicate muno na no nginya hakikishe ni giathondekwo uhoro wa security ni turutite wira munene muno especially through committee yakwa kuhakikisha security ya Nyeri ni rathie gicenjagia of course mara nduthiraga biu na ni turekira matawa tunyindanire na thirikari ya county tugekira street lights tugekira mulika maendeleo tumetaga mulika maendeleo tinda kumulikira aici tugaga mulika maendeleo ni twekirite nyingi muno nigetha tuondeka tugukoria biashara cia 24 undu hare wekira mulika hau andu ni homoka magathondeka thoko utuku uhoro wa CDF izwe wira witu wothe tuna projects igana ria 20 chathi na mbere iria nyingi tuheaga ngurufu kani wita mahiga especially ngurufu cia andu anini na haria hothe ni hitukagira jeshi ya Nyeri ni uwe ni ndimehaga mbeca ni ndiga mundu ngudianda njiraga mundu kai mwifange muke ofisi imwethere kaundu tungika na niguo turathi na mbere na gwika na tugeretie as much as possible guteithia ngurufu iria ciothe cia youth cigie wira na cigie kaundu cingiteithia ngiri keni de gucoko haha BBI hau macini maciria maria tureciria riu tuthiete thiguku kaida gaka ni kwa andu maria utaga guthii mici magacira makaiguana ni tugwetha kopi cia BBI tucikinye macinani woya kopi yo thi nayo gicagi mwikare thi na ciari mwikare thi na brothers ciaku na sisters ciaku mucire nigetha ria turicoka riu mwaka uyu ungi mweru twanjie kwaria uhoro wa kuria bũrũri witu uguthie mundu akage na cira na meciria akinyaniretie akahota kuthikiriria andu aria angi tuhote gucira na kihoto na tutigacoke haria tugwaga ati ihi ino ni brother yakwa iroiga aca munene araugire mundu ndagetikire kuga ni agathomerwo ni mundu ungi mundu ethomere muthuri ndakauge ni aguthomera mutumia wake mutumia ecirie warega kuheo ni muthuri ithwe gwakwa ofisi kuria ruringo ni gukona kopi cia BBI ukawigirire thoma onawe umenye good undu uria wangania ni ati ngwatereire urumio ni andu a Nyeri ndinaigua makurumia ndaigua ni andu megukora regi muna mheshimiwa Ngunjiri asante rekendere tio tumekinyia hau nigetha njoroge wa githengi macire cia riera mbura ino yurite kura na mutaaramu gwitwo ndagitari Mwangi wa Gashaba atuthomithie tugwika atia na mai maya ni maingihire muno tucoke Januari twajie kurira twajie gukaya ni kwarire tutire na mai ma kunyua ma indo citu cia mahiu maitu ona kana makurima nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na ndi mukenu ni ndona iNooroRuciini cenjetio wega muno ikagira ndio ndiriragiria kuna iNooro TV smart muno ihana smart smart ni thaka kabisa thegi muno tita guko kuma gwo kindu thuira no meheme